stesheni ya Inoro TV. Maria tukuhariririe Inoro hwaini. Mbura ya mũiyũro kuraga andũ atatũ Meru, Mombasa na Kilifi na guthariria gĩcikaro. Our tolerance for corruption therefore is absolute zero. President Ruto gutetera magoti maria agatikire muingi agitongoria ukungweri wa rihi a magoti. Muthamaki wa Ngeretha Charles wa gatatu kuhuduka na muciĩ thutha wa gutirihia icera ria thikũ 4 bũrũri-inĩ. Athuri arĩa matongoragia kĩama metagwo athuri a horio kana athuri a mbũri igĩrĩ. No rĩu uyu egũtuĩka muthamaki igũrũ wa athuri acio. Njoroge wa Kirumba gũkindirwo ta muthamaki wa Gĩkũyũ Kabini igongona-inĩ rĩihũrĩte ũgemu na ndũhiũ. Oharia hothe ungikorwo kinyitarira na ithe hwaini wa umothe tũcokeria ngatho cia mwanya ni gũtwĩhoka umothe kuri tariki 3 mweri wa 11 mwakani wa 2023 gikunyita ũgeni mohoro-inĩ maitũ ma Inoro hwaini. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Muthenya uria mbura yatinde githanda na kundu gutiganite hakuhi muthenya mugima, na twina riboti ya uria igerete ngero matura-ini matiganite ma bururi. Mumemerekia witu na njira ya ciĩko ni Stanley Kinyanjui, niĩ na niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Riu tuingire mohoro-ini na rĩu tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ. Tũrambĩrĩria na riboti ya kĩeha kũrĩa andũ atatũ nĩ makuĩte kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩraura mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Mũndũ ũmwe akuire thutha wa kũmomokerwo nĩ nyũmba itũũra-inĩ rĩa Kisauni kaunti-inĩ ya Mombasa, ũngĩ akuĩra kaunti-inĩ ya Kilifi, na wa gatatũ akua mwena wa Tigania kaunti-inĩ ya Meru. Jabi wa Njaũ nĩ ũratũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Makiria ma family 100 itigitwo itari na wĩikaro thutha wa kũhobanĩrio nĩ mũiyũro wa maĩ mwena wa Tigania kaunti-inĩ ya Meru. Kũratuĩka mbura nene ĩraringanire ũtukũ wa gũkia mũthenya wa gatano na gũcũngĩrĩria mũiyũro wa maĩ ũrĩa rĩu ũtigĩte aikari matarĩ ona kĩ. Aikari maratarĩria kĩgirĩko kĩrĩa marĩ nakĩo kumanagia na mbura nene kwĩhĩrĩria mwena ũcio, aingĩ ao rĩu makiumagara gwetha ũteithio na wĩikaro kuma kũrĩ andũ a wendi mwega. Maji naingia kwa maboma. Sasa ile maji imeingia kwa maboma, unahamia kwa jirani yule yako karibu. Maji na wafuata mpaka huko. Tukawa hatuna chakula yote ilienda na maji. Watoto karibu wasombo na maji. Munini wa komishona wa Tigania ya ithũĩro Faith Murage ahinyĩrĩirie aikari gũikara marĩ maitho na gwĩthema na mogwati marĩa mangĩrehwo nĩ mbura nene. Murage eranĩire atĩ thirikari nĩ gũteithĩrĩria family iria ihutĩtio nĩ mwaraho, gũkũ aikari makĩhoya ũteithio wa irio na indo ingĩ cia mahũthĩro. So tujiepushe na hiyo mikasa because ajali ni ajali na inafanyika, si ndio? Hiyo maji vile nasikia ilikuwa asubuhi mapema. Ukipata mto kama sasa hii barabara iko na hapa, kweli imekuwa barabara, sio? Umeamuka umekuta ni mto. Don't insist. Na kuo kaunti-inĩ ya Mombasa, aikari marateta nĩ kwaga gũkorwo na mĩtaro ya gũthereria maĩ, marĩ na guoya atĩ mĩaraho ĩno nĩ kũmarehera mĩrimũ na gũtheraria mĩhang'o ya ũkui na ũkinyanĩria. Ni mengi, kwa hivyo serikali ifanye bidii kutafuta njia, yani njia nyingi ndio wakati kama huu wakabiliane nao. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Jabi wa Njaũ. Thengio Jabi. Tũgĩthiĩ na mbere rĩu tũmũrĩke ũhoro wa mbeca. President William Ruto orĩtie maabitha a rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA metie a Kenya magoti na njĩra ĩna gĩtĩo nĩguo makinyanĩrie muoroto wao.
Akiaria hindi igongona ria gukungwira kiumia kia arihia magoti kaunti-ini ya Mombasa, President augite kuriha magoti noyo njira ya mumwe ya gutigirira ati Akenya ni mekora ukombo-ini wa gwifocia ciande-ini cia mabururi mangi makienda uteithio wa kugacirithia tabarĩra cia ukuria bururi-ini. Ihinda-ini riu aria mekite wega makiria urihi-ini wa magoti ni matugitwo. I urge all Kenyans to respect and honor those amongst us who perform their part in supporting national development by voluntarily paying their taxes, and encourage those who have not to register and obtain KRA personal identification numbers and join the ranks of our patriotic mashujaa who keep the wheels of our development in motion by paying their part of taxes. As always, I remain committed to lead from the front on this matter of great national importance, to pay my taxes when they fall due and submit my tax return on time. Tugitigana na icio cia President mureke icera ria muthamaki wa Ngeretha kuria muthamaki wa Ngeretha wa gatatu Charles mari na mutumia wake Queen Camilla ni matirihite icera ria ria thiku inya guku bururi-ini na magacokereria bururi-ini wao. Icera riri riria rirathiururukiirio ni ciuria nyingi ciegie wathani wa Ngeretha hindi ya kuruira wiathi rirari ria kumatia ndugu gatagati ka mabururi maya meri. Na toria Mwangi wa Maina aratariria muthamaki mari na Queen macerete kundu gutiganite tauni-ini ya Mombasa thegia wa mbura nene iria yatinda ikiura mwena ucio. Muthamaki wa Ngeretha Charles wa gatatu mari na mutumia wake Queen Camilla metiriria mbura nene tauni-ini ya Mombasa muthenya wao wa kana guku bururi-ini uria matirihite icera riao. Muthamaki ambiririe na gucera muthigiti-ini wa Manthri uria niguo muthigiti mukuru muno Afrika ya irathiro. Muthamaki ni aranirie na ahunjia a Gĩithĩramu atanacoka gucemania na ngwatanĩro ya atongoria a ndini itiganite kanitha-ini wa Anglican wa Mombasa Memorial Cathedral kuria agĩire na miario ya guthingatithia thayo bururi-ini hamwe na kurimira urumwe. Muthamaki acemanirie na atongoria a Gĩkristo, Aithĩramu, ohede, arafu hamwe na atongoria a ndini cia kĩndũire. Mama wa Kenya asipenda maendeleo, mama wa Kenya. Nake Queen Camilla acemanirie na gikundi kia sauti ya wanawake horo-ini ya Tononoka kiria giteithagiriria atumia aria manyamaritio kimwiri. Queen ni atũgĩrĩtie wĩra uria urarutwo ni gikundi giki hamwe na gucemania na atumia aria matũngĩtio haro cia kunyamario kimwiri, mucemanio uria uharĩrĩirio keheri-ini. Thutha ucio muthamaki Charles wa gatatu mari na Queen macokire macemania Fort Jesus iria yakirwo makiria ya miaka 400 mithiru kuria mbirarũ cia Italiano na Portugal ciang'ethanagira wathani wa mukoroni utanatamba guothe bururi-ini. Muthamaki mari na Queen ni makenereire mĩhang'o ya kũgitĩra kĩgucĩrĩrio gĩkĩ. Eri ni mahaicire tukutuku irahuthira hinya wa thitima iria yuma maceria tauni-ini ya Mombasa inde mbura nene yathingithia mubango uyu. Muthamaki mari na Queen Camilla merekeire imwe kwa imwe nginya kiharo-ini kia ndege kia Moi kuria manyitirwo ugeni ni President William Ruto mari na munini wake Rigathi Gachagua kuria maugeirwo horo na thutha ucio komboka nginya Ngeretha. Hindi ya icera riao muthamaki ni aronanirie kwirira gwake kumana na menyamariko iria mbirarũ cia Ngeretha ciatũngiria Kenya hindi ya kũrũĩra wĩyathi. Inde ndanahoya urekeri kana gwathana aria mahutirio marihwo. Makiria ya Agĩkũyũ 100,000 ni moragirwo ni mbũtũ cia Ngeretha makĩrũĩra wĩyathi. Icera ria muthamaki Charles wa gatatu mari na Queen Camilla ndirari ria mbere guku bururi-ini kuma atuĩka muthamaki na icera ria mbere bururi-ini wathagwo ni thirikari ya Ngeretha. Ngirivotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Thegio Mwangi ni riboti yo na tukiuma riboti ya uthamaki wa Ngeretha tuke uthamaki wa Gĩkũyũ-ini gwatinda ngemi Nduhio Kiserian kaunti-ini ya Kajiado thutha wa athuri a kĩama gĩa kũrathima na kũneana matonyo ma ũtongoria kũrĩ muthamaki wa mbere kaunti-ini yo thutha wake kũrĩkia ikĩro ciothe iria ibataranagia nĩguo muthuri atuĩke muthamaki rũrĩrĩ-inĩ rwa Mũgĩkũyũ kana na rĩtwa rĩngĩ muthuri wa Matathi.
Njoroge wa Kiruba augite ndukoragwo wi undu muhuthu kiama kuhitukia mundu atuike muthamaki akiuga ni undu guteithiriria ruriri na gikiro kinene amuri Mugikuyu ukabini ni arikoragwo na wa kumutongoria magongona-ini make makiria gutambia unduire na mikarire ya Mugikuyu kuri njiarwa. Njenga wa Wambui auma igongona-ini riu na tuhariria riboti ino. Nĩ igongona rĩambĩrĩirie muthenya wa gatano kiroko tene athuri a kiama magitũngana gĩthaka gĩtherie na gĩkarathimwo mwena wa Kiserian gũkĩria ikero cia Njoroge wa Kiruba kuma gĩkĩro kĩa muthuri wa Horio na kũmũtua muthuri wa Matathi kana na rĩtwa rĩngĩ muthamaki wa kaunti ya Kajiado rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ. Riu tukumutungira Matathi umuthi nigetha agitongoria athuri aria angi othe na wira wake munene ni magongona maria magirwo ni gwikwo thiini wa Ugikuyu arumbuagia hingo ciothe. Kajiado ni bururi wa wageni kwina ukavi kwina Gikuyu riwe ni undu wa kurorwo ni kabira icio cieri na iria ciikuo ni arorotwo akerwo uyu ni muthuri mwega. Thutha wa mathaa matanyihiire matandatu magitabania mahoya na magongona matiganite Kiruba akauma muthamaki. Guko magithiururuka matura matiganite ukabini makinaga nyimbo cia unduire wa Mugikuyu kunyitogeni mutongoria mwamure. Uria tigite nduriri itiganite cia ukabini igegete kumana na mihumbire yao. Na thutha wa gukinya kiharo kiria kirehete hamwe Agikuyu kuma kona ciothe cia bururi wa Kenya makamba kuhoya marorete kirima mahoya maria matongoretio ni muthamaki wao mweru na nio mataraga athuri aria matongoragia kiama metagwo athuri a Horio kana athuri a mburi igiri no riu egutuika muthamaki iguru wa athuri acio na njoeruga icio cieri Gikuyu na Giukabi na nindigeragia kunyitithania andu acio eri thiini wa mwaka-ini wa Kiambu na Kajiado makorwo me kindu kimwe nigetha bara iria ikoragwo iho cia mwena wa Gikuyu na Ukabi kana guici uria ugiaga wa ng'ombe niturigeragia kumaiguithia tondu na ringi ni mathiaga gukagia hatikano ya migunda. Ruriri-ini rwa Gikuyu maugite gukoretwo na thamaki atano na Kiruba egukorwo wa gatandatu no wira wake ti mundu wothe ungiuruta. Aria mena twana twatuhi turenda kurua ni tugakorwo na irua mweri 11 mweri uyu turi koguo irua ritu tukiruithia ni tukwa munyaka munene muno tondu twina muthamaki uria ukaruta igongona ria ciana tondu igwa tuthia tugeta Kiambu tugeta kura kungi twina muthamaki na ni mararuithia turaruithia ucio rokire wa muthungu kuthera kiugo muthungu na muafrika arakorana ni riria muthenya wa kuhaririirio nditikuonania harari gitumi na hari kirathimo ni hakwa no gikeno tondu riu twi hamwe na king na angiuka guku no nyende guthie kumucerera angikorwo hakuhi ingiona ihinda ndimwire ona ni ri ndi king wa Kajiado. Nĩ igongona rĩtuĩkĩte kĩrorerwa gũkũ kabini athuri a kiama makiuga nĩ ũndũ gũteithĩrĩria gũkorwo makĩhunjia ũndũire na mĩtugo ya Ũgĩkũyũ na mũno makĩria kũrĩ njiarwa igũka. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Kajiado Stagwo Njenga Wambui. Thengia Njenga wa Wambui ni gutuhariria riboti ona ihinda ri mwiroreri tukwamba kumuka o hanini tu riri no ikereka ria mbere twiga thi ni turacokereria turi na magi. Ngatho cia mwanya mwiroreri ni guthi na mbere kunyitanira na ithuĩ tugithi na mbere na mohoro ma Inooro hwaini. Riu tumurike imwe ya riboti citu cia mwanya ta uria haririo ni Njenga wa Wambui.
Ona thengia wa uthi wa na mbere uria ucenjetie mikire ya maundu uheani-ini wa motungata ma urigiti o hamwe na uthunduri wa dawa cia kiriu matuku turi no kuri andu metikitie mangirwara no marigitirwo na dawa cia miti na amwe ao matingithie thibitari ingi tiga cia dawa cia miti. Kuringana na arigitani a dawa cia miti muigana wa andu aria maretha motungata mao ukoretwo ukiongerereka makiria riria marigita mundu na akahona thutha wake kugeria thibitari itiganite hatari na umithio. No hihi dawa ici ni irutaga wira na njira iriku? Njenga wa Wambui ni athiururukite thibitari-ini itiganite cia dawa cia miti na agatuhaririria riboti ino. Matuko maya turi mikire ya maundu ikoretwo gicenjia o gwakia kumana na uthii wa na mbere uria ukanite na teknoloji cia kiriu ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri gukite mashini cia kiriu cia guthima na kurigita mirimu itiganite undu uria hotithitio ni ataramu na athomi ruhonge-ini ruru. No na kuhana uguo kwi andu matatamburite maundu macio na riria marwara omoe magirirwo kurigitwo ni ndagitari a dawa cia miti. Andu dawa cia miti ni njega gukira ici cia kawaida. Ndathire ngiheo dawa cia asthma ngihingana ndi form 4. Ngiheo dawa cia githuri nginywa mweri imwe gikihorera. Mehe mirimu batamenyaga. No ruici wathie thibitari ya kawaida ri ni ukuthimirwo wega na wirwo no miti eguthukira dawa atau ni ukona ndimureke kiara haha rigia hokire dawa cia miti no hathi haihita ni undu riri ni ndathi muithimi ciothe no ruwa ria miti bati guguthima rakaba dawa cia miti tondu ako dawa cia miti ungicietikia they do fast. Mweke kaunti ya Nairobi cemania na Abdalla Mkali uria umite bururi wa Tanzania guka kuheana motungata morigitani na dawa cia miti kumana na uingi wa andu aria makoretwo magithie bururi ucio gwetha motungata maya. Akiuga kaingi andu maga kuhona thutha wa guthie thibitari mokaga kurio. Kawaida ninachokifahamu mimi, mtu akiugua cha kwanza lazima aende hospitali. Sasa kinachokuja kufanya atoke hospitali aje huku, pengine hospitali pale anaweza tibiwa hata zaidi ya mara 4 alafu haponi. Sasa mtu wa aina hiyo ni lazima afikirie, nimekwenda hospitali mara 4, tatizo ni hili. Lazima aone kwamba hapana, hebu nijaribu na njia nyingine. Thibitari-ini wa Better Health Githurai turacemania na Gesho wa Wambui, umwe wa arigitani a dawa cia miti, akiuga we ambiriirie guthie thukuru guthomera urigitani o ta ndagitari aria angi, no akihugukira urigitani na dawa cia miti kumana na umenyo wa uria irutaga wira. Arauga dawa ciothe ciumaga miti-ini na kaingi ngurani ya dawa cia miti na cia kiriu ndikoragwo inene o tiga indo nini iria ciungagirirwo hari dawa cia kiriu, no mirutire yacio ya wira ni hanaine. Atumia ingi andu aria akuru emakoto mathina ma arthritis, emakoto mathina ma cukari, mathina ma pressure, ni marakinya handu wakora mundu ucio atute thibitari miaka mingi, miaka ta 50 anyuaga dawa higo ciothe. No athie clinic-ini iria cina dawa cia tradition wakora ni ararigitwo na hinda inini muno ya mweri umwe kada mieri 2 mathina make magathira. Kurigana na ndagitari munene thibitari-ini wa Karen Dan Gikonyo, dawa ciothe ciumaga miti-ini, no he bata muingi ugathiaga kurigitwo ni ndagitari mathomeire wira uyu. Oh yes. Ni kuri ndagitari ada metia miti mekuo ama no dimoe, but there must no makako ni kuri tondu riri indo icio tondu kacio na shati no twikirite ri miti-ini ona igotire no muti ni baba ya ikurite mugunda igatuika igoti ona kiratu gike no ngombe ya thejirwo kwindo icio indo ciothe ni nyitanite akoni kuri umuthe akoe ni wishua inayo ri ukakemri kwa research rehe mutu ucio wa kwira acio mari kuatare mwatiriri mutu ni horagia riri malaria no sawa ukwe mutu ucio ugithio mai macio barutwo hekiro germs ya malaria haria na yongererwo twoneka ni gukua
Very simple. Kuringana na Chris Waboi uria ni mutaaramu wa dawa cia mite kuma Health Link mucii munene wa Nairobi wiahugukire rurenda rwa thibitari wake wa mite kuria ekirite maundu mamukonie na makonie dawa iria ahuthagira kurigita andu, akiuga ni undu muteithitie guthomithia andu uhoro wa dawa cia mite na kumateithiriria gwithema gukungio wara ni turia nime. Ndathite guthomera nursing na tukirikia no ni undu wa interest cia kwari ngika kothi ya culture ino ni uhoro wa unduire na mitugo tau ni ho tukite ntuko tugika studies ya ta Health Link na tugako tukimenya ati mirimu mingi na ina ugwati muingi nundu wa gukorwo andu magikorwo mena mihiriga tofauti ya thakame icio nicio twitaga the blood group tugakorwo tukimenya ati andu aingere mena mathina manda ni makoma makigumira mundu wa blood group O hihi niki mundu wa blood group O akoretwo na mathina maingi manda gukira blood group icingi na maundu macio mothe no tukoretwo tukimautline haria website tondu tutingikihota matariria na kingi kuria kila mundu. Oho maugite itemi riao inene ni kugacirithia ugima wa mwiri bururi-ini makiria hoka ni guthie na mbere na uthuthuria wigie miti iria ingihonia mirimu iria iragia andu na gikiro kinene bururi-ini makiongerera ati ni mitaratara ya uthuthuria makoretwo makirutithania wira kwa hakuhi na ruhonge rwa uthuthuria no uthunduri wa dawa rwa KEMRI. Thutha wa maya mothe bata munene kuri murwaru wothe ni kuhona na itua ria no ukumurigita riumanaga na murugamo wake kuringana na ndagitari uria atamburite. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Jenga Waboi. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere kwaga kũndũ gwa kũigua ciana rĩrĩa irĩ na macira makinyĩte ceceni-inĩ cia borithi kana magoti-inĩ nĩ mũhĩnga mũnene rĩrĩa ciana iracaria kĩhoto. Gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ 100 kinyagia kĩa 40 kĩa macira marĩa marĩ magoti-inĩ ma Kĩrĩnyaga makoragwo mahutanĩtie na kũnyamario gwa ciana o hamwe na gũtirikwo nĩ aciari. Boni wa Thuku no tũharĩrĩirie riboti ĩno. Igoti-inĩ rĩa ciana rĩa Kĩrogo ya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ kwa andũ kuma ikundi itiganĩte na iria ihutanĩtie na ihoto cia ciana macemanĩtie igongona-inĩ rĩa gũthoma maingĩ makonainie ũtungata wa ciana na nĩguo gũtaũkwo nĩ ihoto ciao. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrĩa rũrũmbũyanagia na ciana maugĩte atĩ kwaga gwa cikaro cia ciana ceceni-inĩ cia borithi nĩ ũndũ wagĩrĩire kũrũmbũyio nĩguo kũnyihia macira maya. Then an officer comes to you anakuambia afande, huyu mtoto amesema, imesemekana akae hapo, lakini asiweko kwa seli na watu wakubwa. Then as he leaves your office, he turns back to look at you and says, umesikia hiyo? Imesema na magistrate mwenyewe. He wants to drive that point home. Then you are left scratching your head. Where do I take this kid? Kuringana na afitha wa ciana gĩcigo-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga Central, macira maingĩ marĩa mahutanĩtie na ciana nĩ magũtiganĩrio nĩ aciari, kũnyamario kana kũhahamwo kĩmwĩrĩ. Na kesi iria nyingĩ ikoragwo igĩũka wabici ya ciana ikoragwo ikoniĩ neglect, aciari kũrekereria ciana hĩndĩ ĩrĩa aciari mataraiguana kana rĩrĩa mararũa mbara cia mĩciĩ nĩ makoragwo makĩrekereria jukumu ciao cia kũrera ciana. Na icio nĩcio kesi iria nyingĩ tũkoragwo tũkĩndiru nacio thĩinĩ wa wabici ya ciana. Rũhonge rwa Kĩrĩnyaga rwa kĩama kĩa mawakili rwa LSK rugĩte atĩ nĩ metĩkanĩirie he bata gwakwo kwa nyũmba ya ciana ceceni-inĩ cia borithi nĩguo kweherania ciana na andũ agima. Nĩ tũkũgĩa na a protection center ĩrĩa ciana cioka itigatwaragwo cero ya kawaida kũnyitanĩra na andũ arĩa agima. Twetĩkanĩria atĩ nĩ tũkũnyitanĩra through framework ĩtagwo ya CUC kana Court Users Committee. Onokorwo nĩ gũcanga mbeca nini tũcange tũthondeke center ĩyo nĩgetha wona ciana citũ cia Kĩrĩnyaga ciaretwo haha police station igatiritwo ta ciana na itigatukanio na andũ agima. Mũcirithania wa igoti rĩa ciana Kĩrogo yaugĩte atĩ rũhonge rwa ũcirithania nĩ rwĩhotorete gũtuithanagia macira ma ciana na ihenya. Custody. So mwezi huu tunahakikisha kwamba tumezisikiza zile kesi, tumezipa kipaumbele na tunajaribu kuhakikisha kwamba tutazisuluhisha. Kando na hiyo, kando na sisi kutoa uamuzi kwa zile kesi, tunaweza pia kutumia mbinu tumeibuni kama koti, kutumia mediation ambayo ni alternative
dispute resolution. Wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi nayo yugite ati ni nyitite itemi hari kuiguithania macira mamwe matanakinyio magoti-ini. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kirogo ya kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni wa Thuku. Thengio Boni, na tukiuma Kirinyaga tuthie kuria Nyandarua kuria arimi aria makoretwo magithinio ni tharikira cia nguo mwena wa Mukindu gicigo-ini kia ubunge kia Olkalau ni magunikite na uteithio wa irio kuma kuri thirikari. Aikare mataririe kigiriko kiria makoretwo nakio kumana na tharikira ici kuria riu mwaritie thirikari kuingirira na kumahotora. Muingi uyu umirite kwamukira uteithio wa irio thengia ya kio kiria makoragwo nakio urimi-ini. Maugite tharikira cia nguo iria ciumaga iria-ini ria Orborosat na igacoka ikehitha ndemu-ini cia mai mwena ucio ni imatungitie hathara nene. Na ithio wa mbere ni wega njuge ati tutiraheo irio ni undu wa kugutara, turaheo irio ni tondu nyamu cietagwo nguo ni ciatwanangire irio citu ni andu tungiragethira ni andu tukao twihotete. Riu nguo ci ni ciokire ikiananga irio citu ciothe nikio twina ng'aragu na nikio rona andu aingi guku. Mukindu ni kundu kwa irio citwendagia mbembe tukendia waru, no kwa ihinda riri tutire kindu tungiendia ni undu wa nguo. Cukuru ni irahingirwo na ni mukioyo kawaida ati ciana ciahinga cukuru wira wao ni kuria. Turarigwo kuria tungimatwara tondu matire na kindu mangiria. Twe tuonete mathina matari moneka tondu riu nyamu ici ni ituthinitie igaturira irio cianjiriirie o irio cia mera na nginya thaa ici kare kabebe kare gatigaria hatire ona gutire itira cirite ciothe ikanina. Matire na megarurira, matire na migunda ya kurima. Uguo twe grupu nene turahe irio muthenya uyu wa umuthi na ndira hope ni gwetha irio ingi na ni nguka kumarehera nigetha mahote kwirugamirira. Makiaria hindi ya mihang'o ino iria terebetwo ni mubunge wa Nyandarua Faith Gitau na muteithiriria wa komishina wa Rũriĩ Andreas Naderenga, aikari maugite mageria ma gukinyira kihoto na njira ya kurihwo hathara iria matungitio matire magia na maciaro. Ono horo wa compensation andu aya aingi ni mara compensatwo no ni menyete ati ti andu othe mekiritwo list-ini. Uguo ni turapambana nigetha maheo compensation na nigetha mathina maya menamo mahote kwirugamirira na njira njega. Tuko na tax za wild animals na tuko na tax pia za hizo viboko ambazo zimeattack wananchi, zimeattack the animals, zimeattack pia mifugo zao. Ndora tungihoya ni twehererio nguo nigetha ciana citu cigiage na kindu gia kuria cikahuna. Twiragwo tuyuria ni tugwikagia thigatuika dormant kuria thiini. Inaenda inawekwa, tunakuja tunaletewa zingine tunajaza. Watu wamejaza wamechoka, hata ukipelekea saa hii watu fomu hawezi jaza. Ona gukire uguo thirikari yugite andu aingi matikoretwo magiteithika ni kwaga kuihuria mateta mao uria mabatie. Ngiribotera Inooro TV kuma itura ria Mukindu Olkalau guku ni kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi. Ngatho ni guthie na mbere ni guikarania na ithuĩ ni twacokereria tuhiuke kuria iharo-ini tumenye namo maundu matinda atia mwena ucio. Tukiamberea timu ya bururi ya iritu muthako-ini wa hoki iria inanagio Blades ni mahotetwo ni Nigeria na bao mwe gibugu bitika-ini iria mathakire mucini wa Pretoria bururi-ini wa South Africa ikereka ria semis ria gwetha tigiti wa Olympics. Captain wa the Blades Lynn Kipsang augite athaki ake makiririo hinya ni arunao a Nigeria aria muthako wao uma wa gikiro kia iguru. Handu-ini hake Alpha John uria ni captain wa timu ya Nigeria augite riu mari na mweke wa gukinya thiini wa bitika cia Olympic iria igathakwo mwaka ukite mucini wa Paris, France. I feel so happy, so proud of the ladies, so proud of my coaches, the federation, in fact Nigeria. I'm so proud, I'm so happy. I would like to congratulate Nigeria for their win. They really fought for it, and I think best luck for my team, tough luck. We live to fight another day. We'll take our lessons, and as I've said earlier, we live to fight another day.
hau mwiroreri ni otukorwo twitirikira mohoro maitu ma inoro hwaini no ni undu wa mathaa ni turi na riboti ingi tukwariririe iria tukurehera wona ciehanda thaa ithatu tucemanie ithaa riu ni njitao Kate Muthoni mumemerekia witu na njira ya cieko Stanley Kinyanjui ni na ni njitagwo Harun Njoroge wa Maina tucemanie ciehanda ithatu.